Thabarĩ ya bũrũri kũgĩa na kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka IEBC yerekeire gũkinyanĩra thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwamũkĩra riboti ya mũthia ũndũ ũmwe na marĩtwa marĩa mendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩratongoragia mĩhang'o ya kũmba werũ kamĩtĩ ya IEBC. Amen. Akĩamũkĩra riboti ĩno thingira-inĩ wa iregi kĩroko kĩa ũmũthĩ, President nĩeranĩire nĩekwamũra marĩtwa ma mũikarĩri gĩtĩ ũndũ ũmwe na makamĩcina atandatũ kũringana na watho, na anengerane marĩtwa macio kũrĩ mbunge ya bũrũri nĩguo ĩmathũrime rĩngĩ mbere ya makindĩrĩtwo. Gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ nĩkĩo gĩetereirwo na hĩkĩ nene nũ kwamũrwo gatagatĩ ka andũ 11 arĩa mathuthuririo, arĩa nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mwandĩkithia mũnene wa rũhonge rwa magoti Anne Amandi na ũrĩa warĩ mũcirithania wa igoti rĩa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro Charles Nyachae. Ũngĩ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power Joy Brenda Mudivo, ũrĩa ũkoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ ikundi itiganĩte na mwaho wa mũng'ethanĩro makiuga ndagĩrĩirwo nĩ gũthukĩrwo gĩturwa kĩu kuona nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa President Ruto o ũndũ ũmwe na kĩama kĩa UDA. Huyu Medivo kwa mfano, yeye uhakika hawezi akiingia mwenyekiti kwa mfano, huyo ni Ruto. Kũringana na watho, President agĩrĩirwo kwamũkĩra marĩtwa merĩ ma andũ arĩa mendekithĩtio gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ nĩguo acagũre rĩtwa rĩmwe harĩ mo. Iturwa cia makamĩcina atandatũ nacio irahũranagĩrwo nĩ andũ 111 harĩa kamĩtĩ ĩno ya mwanya yagĩrĩirwo kũnengerana marĩtwa 9 ma andũ arĩa mekire wega makĩria magĩthuthurio nĩguo President acagũre marĩtwa matandatũ harĩ mo. 2 names will be taken to President William Ruto for selection as the chair of IEBC. Now that is where then they must consult with us. And another, is it 9 names? Yeah, 9 names will be sent to him for selection of 6 as IEBC commissioners. Again, we must be involved. Oho kĩũria gĩa kana President nĩegũkuruhania mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka mbere yanĩrĩire marĩtwa marĩa ekwamũra nĩkĩyumĩrĩtie kuona atongoria a mũng'ethanĩro nĩmerĩga kũruta mũkana nĩ nginyagia Kalonzo agakuruhanio thutha wa Raila Odinga gwĩkĩranĩra ũiguano na thirikari makiuga rĩu ndangĩhokwo kũrũgamĩrĩra mateta ma mũng'ethanĩro. We expect Ruto to consult His Excellency Kalonzo Musyoka, who will then gather the others and sit down for concurrence. Sasa Mheshimiwa Raila na chama chake cha ODM wameingia kwenye serikali, na yeye na Bwana Ruto wako kwa serikali ya broad. Bũrũri ũkoretwo ũtarĩ na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 2 kuma rĩrĩa itĩna rĩa mũikarĩri gĩtĩ mũtigairĩ Wafula Chebukati na makamĩcina Boya Molu na Abdi Gulie rĩakinyire mũthia kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2023 na makamĩcina Juliana Cherera, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya nĩ matigĩte wĩra thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 gũkũ nake Irene Masid agĩtigithio wĩra thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ya mũthuthuragia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.